Mwena wa Gatanga nĩkuo gĩkundi gĩa Gatanga Big Family Initiative gĩcemanĩtie gũkũngũĩra mĩaka 8 ĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtungatĩra mũingĩ wa mwena ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Kennedy Wanyoike nĩatarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkinyanĩirie ta gũthomithia ciana iria ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku kĩmbeca, gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia ũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ twanyitĩrĩire ciana ithomete na ikarĩkia na tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra nginya amwe me university na nĩ tũkũmatindĩka nginya marĩkie. Ongereire atĩ mena mũbango wa kũhanda mĩngũrwa mirioni 6 ya mĩtĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte matũũra-inĩ mothe ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Tũrenda kwambĩrĩria tree nursery to establish na tũhande mĩtĩ mirioni 1 o every ward kahinda ka mĩaka 5. Ona ũhoro ũcio wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũndũ wa macukuru maitũ kũrĩa gũtarĩ mĩtĩ, mathukuru maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ, kaũndũ kau nĩ tũraga support na njĩra nene mũno. Niĩ no njuge no gũcenjie tondũ ta rĩu rĩera rĩkoretwo rĩgĩthũka mahinda-inĩ maingĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari ya Sebastian Wambũgũ nĩanyitĩte mbaru mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria aikari a Kakuzi na Ithanga kũgetha maĩ na njĩra ya kũmakĩra matangi. Kwahoteka Gatanga every ward, the six wards cia Gatanga County, tukorwo tuhandĩte mĩtĩ o mirioni o mirioni. Ũguo nĩ possible na nĩ ũndũ tũrorio nĩ thirikari itũ nene na thirikari ya county, na no twende tũcinyitĩrĩre na njĩra nene nĩgetha tũhingie kĩranĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Thengiũ mũno, nĩ nyendete wa mbere.